Nĩ monanio marĩa maharĩrĩirio nĩ gĩkundi gĩa Support of Children Fund ĩnyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Samburu nĩguo gũthomithia aikari a Samburu arĩa maikaraga icigo iria igũmĩirwo nĩ riũa ũrĩa marihandaga ngwaci nĩguo kũhũrana na ng'aragu icigo ici. Department of Agriculture kishirikiana na Samburu Children Program ama CCF. Leo tunawafundisha kuhusu upanzi wa viazi. Ongea kuhusu leo. Kwa hivyo viazi vitamu vina manufaa mengi, na wewe mkulima jaribu kupanda viazi vitamu msimu huu. Aikari a kaunti ya Samburu nĩo magũmĩirwo mũno nĩ mĩrimũ ya mĩrire mĩega, makĩria arĩa mahutitio mũno nĩ mĩrimũ ĩno arĩ ciana cia thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 5, atumia arĩa marongithia ciana, atumia aritũ hamwe na atumia akũrũ. Ni vya manufaa pia kwa jamii. Akina mama na watoto wanaweza kupata madini ya vitamin A. Himiza watu kwamba viazi hivi vinaweza kubadilisha hali ya lishe ya jamii, hasa watoto wadogo na akina mama ambao ni wajawazito. Afitha wa Urimi kaunti ya Samburu Fred Delemoyo nĩ atarĩirie atĩ gĩtũmi kĩa monanio mau nĩ gũthingata aikari kũhĩmbĩria ũhandi wa ngwaci nĩguo kũnyihanyihia mĩrimũ ya mĩrire mĩega na ũkĩa kũrĩ mũingĩ, kuona mumera wa ngwaci wĩna ũhoti wa gũkũra ona kũrĩ riũa na wĩna kĩguni mũno harĩ ũgima wa mwĩrĩ. Maonyesho haya siku ya leo ni kuweza kukuza viazi vitamu ambayo kwa maonyesho haya ili tuweze kuipromote ukuzaji na upandaji wa mimea huu. Otaro ũrĩa nĩ mũruti wa wĩra wa OFCP augĩte atĩ marendekithia mũingĩ wa Samburu kũhanda ngwaci tondũ nĩ mumera wĩna kĩguni harĩ ũgima wa mwĩrĩ wao. Kũringana na George, ngwaci ĩna ũguni wa vitamin A mwĩrĩ-inĩ wa andũ. Kwamba viazi hivi vinaweza kubadilisha hali ya lishe ya jamii, hasa watoto wadogo na akina mama ambao ni wajawazito. Letiwa ũrĩa nĩ mũrĩmi nĩ acokeirie ngatho mũtaratara ũyũ wa Children Program ũrĩa ũnyihanyihĩtie ũkĩa kaunti ĩno hamwe na kũnyihia mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na wagi wa mĩrire mĩega. Oho agĩtarĩria ũrĩa agunĩkĩte na ũrĩmi wa ngwaci. Shirika hili la Children Program ambaye tumeweza kupatana na wao, tumeweza kuongeza masisho Samburu County, na kama mama tumekuwa kina mama wengi ambao wanaweza kufanya ukulima wa viazi vitamu, kuweza kupunguza malnutrition kwa kaunti yetu, kuweza kuloweka pesa mfukoni. Kũringana na mzee Kichahu, rĩu nĩ mekwamba gũteanĩria ũrĩithi wa mahiũ na kũhĩmbĩria ũrĩmi wa ngwaci ũrĩa wĩna faida na kĩguni kũrĩ mwĩrĩ wao. Hakika tusahau ng'ombe ambayo tumekufia pako tunakuja kumaliza sisi na ng'ombe pamoja, kutunyang'anya hata ardhi, lakini viazi hii tukuvie hii viazi tuwalime kwa wengi. Ngĩribotera Mũthingi TV, njĩtagwo Wambui wa Mugo.